Haya. Atĩ tũtigairie ũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Good morning, good evening. Mko sawa? Good to see you. We are back again. Eh, gũkũ mĩtambo-inĩ eh, na korwo ndũkĩrĩ gũkũ reke tũgũkĩrie na ũngĩhota gũkĩria andũ erĩ mere nĩ tuoka marahũre nĩgetha tũkĩmahe ũhoro. Yes, kwa hivyo karibuni sana sana. Yes. Thank you wanya no kanjĩra hi nĩgetha ngĩmenye wĩ mũciĩ na wĩ karibu nĩgetha tũgĩterete. Hivyo ukiniona we njĩra wĩ kuo nĩgetha tũkĩarangie. Good, thank you so much Regina David as usual, number one. Hmm? Ndakuona mũno makĩria mwĩna Seattle videography na Seattle videography nĩ ũbatiĩ kũnjikara hakuhĩ mũno ũrĩ na indo njega mũno mũno thutha ũyũ tondũ ndĩrenda ũceto rĩu ĩĩ na mũndũ gwĩtwo Betty Wanga onake nĩ ndamuona gũkũ eh, nĩ wageithio nĩ Sir John the producer rĩu Sir athuri John the producer. rĩu athuri thayũ Thayũ, thayũ John, thayũ John. yangiuga athuri thayũ Ah, nĩ ngũmwĩra ca. Ngũmwĩra bwana asifiwe. Egũnyendegeria guoya na gũkũ bara. Ũyũ nĩguo nĩguo Sir John akoragwo ahana. Ai, Sir John salimike sana ndakuona gũkũ na nĩ atũtete mũno. Ĩĩ ekwenda Ĩĩ. kwa Maryland. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndangĩoga kaũndũ gangĩ kaku. Nĩkĩ wamũrire ihenya ũguo? Hmm? Ĩĩ, no wamũrire Nĩ ihenya. ũndũ wa gũtũte rĩ. Mm. Rĩu nĩ ekwenda agĩtwethe. Ĩĩ kwenda mbia twaro gathabarĩ ka Malindi. Mm. Ĩĩ ndonire nĩ kamũkenagia mũno. Mũno mũno mũno. Ĩĩ. Ningĩ mwaka wa 2026 rĩ. Ehe. Nĩ mwaka andũ maragĩrĩirwo gũkorwo makĩheo opportunities njerũ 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 na njega. Aiga atĩrĩrĩ, I'm not following this ciugo. Ciugo icio ndĩracirũmĩrĩra Aya. mũno. Ciugo cia mũthuri ũkarega Tondũ cikũrũmĩrĩre. angĩkorwo we kũgũra maiki nĩ thĩna maiki tu rĩ. Ĩno ndĩnayo nĩ yao. We wĩna yaku niĩ ndĩna yakwa mũndũ akoragwo na yake gũkũ. Kũgũra maiki nĩ tisho. Gũkũ mũndũ akoragwo na yake. Ĩĩ. Ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Yes. Niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. To gwĩtindĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, that's good. No kũng'ang'ana. Ĩĩ. Ĩĩ mwaka wa 2026 rĩ. Ĩĩ. Ngai ndakĩrĩ hamwe na ithuĩ. Haiya we no kũng'ang'ana? Eh, nĩ ndĩratigire rĩu nĩwona kũgũrũ kwa ngari he ndũngĩtindĩka wakinya mũikũrũko-inĩ gũgetwara Ndiguo rĩu, rĩu ndaigua no kũng'ang'ana ndamaka. Ĩyo. Tondũ ndigĩte ndikwenda gũtwarana na andũ marang'ang'ana. Aca nĩndĩratigire. Oh. Rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ rĩu. Ah, good. Ĩĩ. Thank you so much. Nĩ mwĩrĩgaine na Wamũyũ? Ndimwĩrĩga. Ah, Kĩrigo. Ĩĩ. Wamũyũ tũrĩgaine nake kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Seattle. Ĩĩ. Ĩĩ, hĩndĩ njĩrĩga na kũu ũguo no tũtiakĩonanire ndagĩka nyingĩ. Oh. Ĩĩ. Ah, okay. Nĩ mũtũrĩgaine nĩ Lucy. Ũrĩa Wa wa mũciĩ. kũrĩa wa mũciĩ. Ũcio akorwo state ya kũrĩa kĩrĩa ya state akorwo state ĩrĩa ya Thĩka. Ah, na nĩ tũrĩgaine na ũrĩa wa cuma. Aha, Ĩĩ. ndamũmenya. Ũrĩa mwendia wa cuma njorua. Ĩĩ. Kangundo road yothe na utari. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ona kũrĩa kwa maĩ ndiagĩte mũndũ tũthikagĩrĩria. Kũrĩa kwa Nairobi Water. Yes. Branch ya Shujaa Mall. Ĩĩ. Na Simkit. Simkit. Ĩĩ. Ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Washington DC. Ĩni. Ĩni. Rĩu ndikĩrĩ na ũru na Sanjoni nĩ atheria aiga aca ti ciugo icio nĩ ciugo cia thuri thai nĩcio atatindanagĩra nacio. Ah, ĩni. Ĩĩ. Na icio ingĩ ciothe sawa. Ĩni. Sawa. Good. Rĩu rĩ nĩ tũkĩũranĩtwo mũno Eh? twĩrĩgaine gũkũ mũthenya wa Monday Monday tũkĩrugũria tũkĩrugũria. Na ngĩtiga wanjĩra ona rĩmwe rĩmwe ndĩciragia ndũĩ ona ndege tũige kamera haha nĩgetha andũ mone ngoima ciĩ haha. Ĩĩ, tondũ rĩu gũkũ andũ wĩkĩra makĩrĩaga ngoima. Ngoima. Na nĩ ũgũgĩtarĩria ngoima nĩ ndũ. Ngoima rĩ nĩ tũbũri tũtũ ũrona haha ũguo tũhorerete. Nĩ twĩtagwo ngoima? Ĩĩ, twĩtagwo ngoima. Ĩĩ. Na wĩna ma? Ĩĩ, nĩ nyama ĩrĩa ĩtagwo ngoima rĩ. Ũmenye ndũkehĩngĩce na mĩario tondũ ũmenye hena athuri moĩ Gĩkũyũ haha. Aca, mangue no hũthũ, Ĩĩ. tũciĩtaga ngoima area ĩrĩa itũ. Bas. Ya Kamakis. Ĩĩ. Wamũyũ akuo rĩu ndamburokirwo comment. Eh, ũngĩona rĩu producer amũburokire. Amburokirwo na andĩkĩra kũ? Aca, andĩkĩra inbox. Oh. Thikũ ici nĩ kũburokwo kĩrĩa ĩkĩte rĩ. Ũngĩkũmenya nĩ ũra comment mũno rĩ, no nĩ tũgũkũrora. Ndigwĩciria nĩ kũburokwo Wamũyũ. He hĩndĩ ĩtaimaga mũndũ out, no nĩ ĩcokaga ĩgacokia mũndũ. Ĩĩ, koguo Wamũyũ ndũkamake. Rĩu rĩ, niĩ riumagarĩro rĩakwa rĩ, nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno kiumia-inĩ kĩu, na no ndĩracokete ona gũkũ. Ĩĩ, ona ira nĩndĩrokĩte na gũkũ. Yes. Tondũ he mũndũ ndĩrarehaga gũkũ. Tondũ nĩ wakĩmenya nĩ twatigire twahingũra itũra. Ĩĩ, itũra twatigire twahingũra. Na ũkĩnjĩra kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Mansion Arcade. Mansion Arcade. Yes. Nĩ kũndũ we gũtarenda pressure no kahora tuona athuri arĩa ndĩrarehete rĩ nĩ athuri we aniaru arĩa matarĩ na tũmaũndũ Ona tũingĩ. ũngĩndora wega ndũrathiĩ na pang'ang'a. Ĩĩ. O kũhorera. Ndũrona no kũhorera. Ĩĩ. Gũkũ by the way gũkũ ti kwenda rĩrĩ. Yes. Maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ũhoreru. Nĩ kũndũ kũhoreru andũ a Ngai. Na producer ũngĩhota gũ zoom, ũngĩ zoom haha nĩ ũkuona majirani nĩ andũ matarĩ ahũtu. Gũkũ rĩ, Ĩĩ. gũkũ handũ tũngĩanĩrĩra, Ĩĩ. neighbor matũingate. Ĩĩ. Ĩĩ, tũingatwo gũkũ nĩ ma neighbors. Ĩĩ, by the way he ũndũ tũngĩanĩrĩra Ĩĩ. ona gũtheka ũrĩa tũthekaga tũtingĩtheka mũno Aca, haha. tũtigana kũingatwo gũkũ. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩwona perimeter ĩ haha. Perimeter ĩno rĩ, gũtikĩrĩ na mũndũ gũkũ. Rĩu gũkũ kwĩna mũndũ. Ũhorerete ũguo. Ĩĩ. Na nona ndo oete o kaeria kanene wena no nona tarĩ o kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, na akahanda mĩtĩ. Na Hebu akahanda mĩtĩ. tuonyeshe hii miti. Na reke ngwĩre mũki mũki nĩwe ũkaga gũteithia tondũ Mũtĩ ũyũ wĩtagwo atĩa? No ũmenye. Ũyũ Ũyũ ũhandĩte. wĩtagwo wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo mũcindanũgũ. Ngũyũ kuga Cyprus. Wĩtagwo mũcindanũgũ. Ah, nĩ waũmenya. Na wĩ mbegũ ĩho ĩtathandũkaga. Ĩ, nĩ ndona wĩ mũthiangu. Na mũtĩ ũcio nĩ ũhonagia rĩrĩ malaria ma ngoma. Nĩwona malaria ma ngoma? Malaria ma ngoma? Ũngĩcamũkia wega rĩ, nĩ malaria ma ngoma. Okay. Sawa, Kimani wa Ndirango. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ mũngĩkĩmwĩta atĩa to mwĩtire mũrũgũ, Njaimbũrũ, Kimani wa Ndirango. Tondũ rĩrĩ. Wee ndũrĩ wa tene mũno ndũĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩcamũkagio ĩkahonia mũndũ. Nĩ gũgũtwara he mũthuri ũrahonia cancer na gũkũ Mũramathioya ĩrĩa ya Gatũra ciũma. Ĩ mũthuri wĩna hau ngurumo. Rĩu ũcio mũngĩthiũrũrũka mũgũnda rĩ, ena mĩtĩ ta 1000 arakwĩra ũyũ nĩ wa kĩna ũyũ nĩ wa ngĩũria kĩna. atĩrĩrĩ, no cancer arahonia kana mĩrimũ yothe? Kana mĩrimũ? Nĩ mĩrimũ nginya cukari, mĩrimũ ĩno ĩtagwo chronic. Ĩĩ. Okay. Yes. Nĩ ngũgũcaria na kũu ngurumo ĩyo. Njoeria nĩgetha rĩrĩ no ndĩmwethagĩre customer. No na process nene Rĩu mũno. ta rĩu ũmenye rĩrĩ kũrĩ thuri ndata ciakwa cikoragwo na cukari ingĩ ciĩ gauti, ingĩ arthritis, na maũndũ macio mothe. Rĩu niĩ ngoyagĩra mbeca Nairobi. Nginya tũhuti twakuo nĩ tũtindĩrũku. Rĩu nĩwona ciaremirwo nĩguo itihotaga kwĩnyitĩrĩra itũraga Cyprus-inĩ. No ũcio ti mũrũgamo wa studio. Ĩngĩtamba mũcira nĩguo ĩhũraga thĩ. No ũcio ti mũrũgamo wa show ĩno. Ũcio ti mũrũgamo wa show ĩno. Yes, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ na ũru. Ndĩ sawa biũ. Mahatha no maraneneha? Ĩĩ. Mahatha nĩ manenehete mũno makĩria. Manorete mĩeri 6 rĩu marokire. Tondũ makĩrĩ nuthu ya makĩrĩtie mĩeri 3 rĩ. Na wamenya rĩu magĩkinya mĩeri 3 tũtikũmenya ũrĩa megũkinyanga. Ah, good. Yes. Koguo nĩ tũthiĩte wega. That's a blessing. Yes. Rĩu rĩ, mbũtĩge na ũhoro wa mahatha. Hau nĩ tũrĩũka. Waigire ũkamona meka. Athuri nĩ mathiaga kuona ciana? Aca. Nĩ ndamenya ũrĩa ũkũgerete no aca. Ĩhĩ, ĩhĩ, athuri tũngĩenda moke mone ciana, tondũ nĩ tũĩ nĩ atana rĩu. Rĩu thiĩ ũgũre mood truck. Mood truck ĩrĩa ya ngiri 50 atĩ ciĩkuage nayo. Kana ũtigĩrwo mũtokaa wĩrwo ciana icio nĩ cikuagwo nĩ. Agũcitwaraga cukuru. Atwara cukuru. Veronica Kimani rĩ, nĩ ekũgeithia mũno. Akoragwo harĩa Utawala. Ah, okay. Ĩĩ. Veronica Kimani. Nĩ ũririkana mũndũ ũyũ wandũmĩire ngiri mĩrongo igana ũna akĩnjĩra nĩ ambĩrĩria thabarĩ kũrĩa Maripwani. Coka agĩthiĩ chini ya maji. Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ, mũno. Ndageithĩka. Na wageithio nĩ Liz. Ĩĩ, na Golden Bazaar. Na the doctor names of trees doctor names of trees are medicine. Okay, ndinanyita ũrĩa iga. Arĩa kuga atĩrĩrĩ, mĩtĩ nĩ ndawa. O mĩtĩ nĩ ndawa? Oh, Ngai ndikũnyitĩte. Hĩ, na Sarah Mbugua nĩ ĩkũgeithia na mũndũ wĩtwo Caroline Waiyeko. Waiyeko ndagaga. Sarah Mbugua rĩ, Sarah Mbugua arĩ wa kĩama tokorwo gĩtagwo Zion. Haiya. Na ngĩtiga nĩ ahika. Ĩĩ nĩguo, ndũhĩtĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake Waiyego rĩ, Waiyego ndakĩendagia nduka kũrĩa Umoja. Nowe ndwatigĩte ahika. Oh. Waiyego. Waiyego ti kairĩtu. Oh, nĩ mũtumia? Hey. Oh. Kokora ndĩmwĩte Mathĩ. Ũngĩona ũguo nĩakinyĩtie ha gwĩtwo Mathĩ. Rĩu rĩ, no ti mũndũ wendaga. Ũngĩkĩigua mwana agwĩta Mathĩ ũmenye nĩ wakũra. Ĩĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩ mũthee waigua tondũ nĩ mwana waku mzai. Kamenya wewe kwisha. Ũmenye bas. Ĩĩ. Kwisha wewe. Dorcas Gĩtungo nake gũkũ. Asanteni sana. Andũ Ngai mũtikarigwo nĩ kũ gũkũ gũthaka ũũ tũrĩ. Ĩĩ, twĩ itũũra ihoreru handũ hetagwo Kisanju Gĩtengera. Na Gĩtengera andũ arĩa mamĩũĩ wega ĩthiĩte ĩtambũrũkĩte ĩtambũrũkĩte ĩgakinya Isinya. No ithuĩ ũtanatambũrũka mũno rĩ, wahĩtũka East Africa University, ũhĩtũke KAG University, ũkoraga handũ hetagwo Kisanju. Yes. Handũ hathaka. Hahoreru. Ĩĩ. Ai. Tũikarĩte ũguo rĩ, ona no ũhurũke haha nginya rũciũ hwainĩ na ndũrĩ na Ona ruo. ũkaiganĩra nginya magũrũ ũguo mũrĩ story ũtakĩrĩ haraka. Nĩ ũgũka ũthĩnje kangoima gaku wĩkĩre kĩ bonfire security nĩ tosha, thitima irĩ haha, maĩ mekuo, barabara is a walking distance, ndĩ harĩa ndĩ na ngwĩciria ingĩturĩci wega ndingĩaga bara ya rami. Handũ hahoreru we na hatirĩ na goro. Na wĩikarĩte haha na ũraigua rĩrĩ ngari ikĩhetũka rami-inĩ. Ĩ ka breeze ka hwainĩ ũguo kũratuka kahoreru we gatarĩ na maũndũ maingĩ nĩho tũkĩte tũgatemania kang'ũndũ we. Karĩ gatagatĩ, yani nĩ ta kairandi. Yani ta kairandi ke gatagatĩ wa ndonga theri cithiũrũrũkĩirie haha ciakĩte mĩciĩ mĩnene mũno mũno makĩria ta ĩrĩa ũrona, ta ĩrĩa, ta ĩyo, ta ĩno na ĩngĩ mĩingĩ ĩthiũrũrũkĩirie na nĩ handũ nginya ona mũndũ angĩũka ũguo kwĩrorera rĩ, ndarabatara atĩ pressure ona amũikĩrie gapini karamũrehe o mũgũnda. O mũgũnda-inĩ. Ĩĩ, ingĩũikĩria gapini karakũrehe o mũgũnda ona acio ndĩrarehete ira rĩ, ndĩramarehaga tu nĩgetha nyingĩre handũ hau ndĩe ngũkũ tondũ he mũkawa wa riri mũno wĩ haha ũguo. Nĩũrarĩa ngũkũ hau ira? Ĩni. Ĩĩ, ndĩramarehete nĩgetha nyingĩre haha ndĩe ngũkũ. Rĩu rĩrĩa maroigire nĩ megũka na ndirarĩ busy rĩ, ndĩramera atĩrĩrĩ, handũ ha ndĩmũikĩrie pini rĩ, reke tũthiĩ thiĩ ngĩrĩaga ngũkũ hau ũguo. Koguo na njĩra nguhĩ, Korwo nĩ mũranyita ũrĩa tũraria kana ũrĩa tũroiga, tũraria ũhoro wa itũra ũngĩgwatĩra ũke wake mũciĩ waku ta ĩno ĩ haha. Tũtikwenda gũkĩmĩgweta tondũ majirani maragĩtũigua, na tondũ nĩ njũĩ andũ ta Karo na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ, itũra rĩrĩ nĩ marĩũĩ wega. Wamũyũ rĩu ma nĩ wahingĩrĩirio comments, nĩ njũĩ no nĩ kwĩ mũndũ ũtabatiĩ kũhingĩrĩrio tondũ Aca, aca, reke Wamũyũ mbe ikare nja. Reke mbe ikare nja. Nĩ agiaga andũ. Angĩrĩ gwĩtia ofa. O mũikara, o nĩwona hamwe, o hau ũrĩ. Wamũyũ hurũka oro hau ũrĩ. Angĩrĩ gwĩtia ofa. Nĩ tũrĩgwĩta. Angĩrĩ gwĩtia ofa, nĩ tũrĩgwĩta Wamũyũ. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa gwĩtia ofa mũno ĩ, system ĩno ĩkĩrigwo nĩ ũyũ. Akorwo rĩrĩ YouTube nĩ onire mũndũ nyetagia ofa mũno na nyathũkia nginya biacara ya YouTube. Athũkia biacara itũ. Nyathũkia biacara itũ. Thĩna wake kũ recruit kana oke na swindo. Kana akorwo he mũndũ wa ripotire akaunti yake nĩ ya gwĩtia kĩrĩa. Ndĩmũhe thiri nĩ ahingũre email. Ndĩkũhingũra Gmail nĩ free. Ehĩtie Wamũyũ na oke. Aca Wamũyũ ndagĩka ũguo. Ona email no ahote kũhingũra email. By the way angĩhota kũhingũra email. Mĩaka yake? Ningĩ no mũndũ wĩna 70 nĩ ma email no ahingũrĩirwo. No ahingũrĩirwo nĩ Wanjikũ. Anyway, Ngai nĩ ekũmũteithia mũno. No ngwĩciria nĩ gwĩtia ofa nyingĩ nginya system ĩno ĩka detect kiugo ofa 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 kĩruka gĩkĩ kĩthiaga na mbere. Nĩ kĩĩ kĩgĩtagio? Ii. Reke cia ofa nĩ irumi. Andũ a Ngai, nawe korwo ma mwamenya harĩa tũrĩ. Mũcoke mũmenye mbeca iria tũrendia. Mũcoke mũmenye kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ last week nginyagia thaa ici harĩa tũrĩ. Mwamaka. Tũkĩhingũra mburoti ici mũthenya wa Monday last week ciarĩ mburoti 12. Yes. 12 plots cia, cia 50 by 100 ciĩna title individual na title icio ciothe ciĩ wabici o atĩ ũngĩrĩkia ũmũthĩ no transfer. Ĩĩ wabici. Ona ndaririkana haha cia gĩtĩ cirute cirehe. Kuja na hizo eh, Kuja tena nazo. ũka nacio ũmũthĩ. Ĩni, ona Ũka na nĩ title icio. ciĩ gũkũ. Ĩĩ, ũka na Reke title icio. arehe rĩu. Karo, Ĩĩ. karo tondũ nĩ ngwĩkithagia mathabu haha heka mathabu. Wĩigego? Aca. Oh. Ũyũ nĩ karo rĩrĩ, mũrata witũ mũno ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Kajiado. Oh. Ĩĩ. Okay. Ũrĩa ndakwĩrire nĩ ndĩrenda mũmenyane Ĩĩ. tondũ nĩ investor mũnene. Yes. Ĩĩ kũrĩa Kajiado. Rĩu he mũrigo wĩ haha. Ĩĩ. Ĩĩ, no mahete maũndũ maingĩ. Karo tondũ ndiũĩ mũno no karo fikiria kuhusu hapa. Ĩĩ. Na barothi. Yes. No wandirikania rĩrĩ. He mũndũ ũgũcerete wabici ũmũthĩ Ĩĩ. na nyandigĩire nginya marũa maku haha. Oi, akorwo ti mbeca nĩ kandi. Ndarikana rĩrĩ, ndarikana tondũ rĩu Ndĩreciria mbahaca ĩno ũneirwo wandĩka rĩtwa rĩakwa. Aca, Tondũ kũringana na aca, ũrĩa ndĩkĩte handĩrĩti nginya mati yakwa, ina nginya yakwa. Kenya ndĩreka nĩ ceki tondũ no ngũnjirie ũthiũ ta ũrĩa ta nyonjoro. Athe? Nyonjoro wa Madam Ann. Na nyonjoro he namba ya Madam Ann. Kumuhe wĩra ndĩrenda kumuhe. Ĩyo namba ĩrahithwo ta bangi. Ĩyo namba ya Madam ĩrahithwo ta bangi. Ũgũthomera hau? Andũ a Ngai reke njambe ndĩmĩhinge tondũ hingũra. Na menya na ndikũrorete. We atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ kĩndũ kĩega nĩ nguga nũ. Hĩ. Haiya. Atĩrĩrĩ. Hĩ. Ndona guka akĩarĩirwo kĩũta kĩu aikagia haha. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Ha nyambura ndũkone. Na menya ndikũrorete nĩkĩo na niĩ. Haiya ĩ, haiya ĩ. Ambai mũhorere o ũguo ĩ. Mburoti no ciambe irũgame ĩ. Ĩno ndingĩkũne ũnjigĩre producer. Ĩno na ndingĩkũnja. Ĩno reke ndĩigĩre ona niĩ. Kamba ũtige. Na ndikũmĩririkanaga. Kamba ũtige. Ndikũmĩririkanaga. No ngwenda kũriganĩrwo kĩu ndagweta title. Haya. Ĩ atĩrĩrĩ na kaĩ reke ngwĩre. Na nginya hena irũa. Reke ndĩmwĩre Valentine ĩno nĩ nene. Rĩu tondũ no weka ũguo rĩ, reke njuge mbaca ĩyo yumĩte kũrĩ ũ. Ĩ gweta. Mbaca ĩyo rĩ, he customer witũ watwĩroragĩra. Na ndĩrenda maigue mathikĩrĩrie wega ũrĩa makastoma matuĩkaga. Ĩĩ. Na customer ũcio rĩ, anagũra mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ. Agakorwo ahenetio mũno. O agũra akahenio agatwarwo ũũ ndaramenya njĩra na akorwo na nja. No nĩgetha akagũra project itũ ĩrĩa yetagwo rĩrĩ, yetagwo Masinga. Ĩrĩa ya Masinga. Haya. Nĩ arĩ na guoya warĩ mũingĩ mũno akĩgũra, tondũ onaga ta agwĩkwo ta ũrĩa arĩa angĩ mekirwo. No rĩrĩa aracokire Kenya rĩ, oka rĩ, arokire aroya title deed yake. Arakenire mũno nĩ title deed. Aratwarwo nginya site. Arathiĩ na arona. Araingĩra magũrũ arathiĩ kwao Meru. Etagwo Frida. Oh, Frida. Akorwo aiga Frida. Ah, Mazinga. Yes. Yes, Athiĩ ndamũririkana. Meru rĩ, nĩguo mũthĩ oka rĩ, nĩrĩo andaire kaburungo gaka. Na tondũ nĩ kuma ngumaga rĩ, anjĩra niko na barua ende upatie baruthi. Ndamwĩra nĩ tũtenda gũcomea mbere. Ndacikia gũkũ mũhuko-inĩ kau ũguo. Tondũ nake egũthiaga kũhanda mĩtĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Frida e thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ atũrehera kĩheo gĩake kĩrĩa kĩa ndũtuĩra mata, ndũĩ wĩ mũthuri. Andũ a Ngai mũngĩona barũthi agĩtuĩra mata gĩthũri woi. Na please wa Nyambura, tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo mĩtambo-inĩ. Igoti rĩrĩ harĩa ngũcuria. Rĩtigũkorwo kĩndũ. Athuri no nginya. Athuri thikũ ici macuragia igoti harĩa ciacuragio atumia makaruta kĩndũ. No, Frida, Frida we. Koguo na ndũgwĩciria nĩ kĩgĩ thĩinĩ. Ona ndikũrorete, ona ndikũririkana tiga wari cia taitũ rĩ. Ona ndikũririkanĩte kũrora nĩkĩ by the way. Andũ Ngai reke ndĩmwĩre twĩ customer ega. We. Ũrĩa tarĩ Frida wa thayũ. Frida wa Italy. Oh, Frida wa Italy. Ona ndũngĩcomora wacomora marũa ndũngĩcomora kĩu kĩ. Nĩ harĩ indo cianyu na indo No ciakwa. by the way rĩ, reke tũcomore hanini nĩgetha rĩrĩ matigecirie atĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Wacha tuchomoe kidogo. Frida araumĩte bũrũri wa Italy. Mũndũ wa Ngai nĩ kadhaa. Nĩ kadhaa. Ĩĩ, na tũitionagio riũa. Producer, cione na maitho no iganĩre. Mwĩre. Ngai tũhe customer ta aingĩ ta aya mwaka ũyũ. Ona we Ngai akũhe arata. Mũndũ aiguaga wega ahetwo ĩ. Na reke ngwĩre ti ũingĩ wa kĩndũ ta ngoro ĩyo ya kũhe. Frida, we appreciate. Thank you so much. All the way from Italy. Nawe Frida, ũguo weka, tondũ weka nĩ ũndũ wa tĩri. Tĩri ũcio ũrogwĩtĩkĩra. Ĩma. Ĩĩ, ũroetĩkĩrwo nĩ tĩri. Nĩgetha kĩu gĩtigakorwo gĩ kĩa kĩa mbere na kĩa mũico. Rĩu ũgũcigũra ũmake. Mũthĩ tikũinũka. Niĩ ingĩgĩcererwo in case. Wanyambe ku understand. Ah, hĩndĩ ĩyo tũinũkie thaa cigana? Ndakinyire gwakwa wega 2:30. Niĩ ndakinyire nga 1:40. Ũmũthĩ ndainũka 3:30. Last Monday rĩrĩa twauma haha ũguo nĩ twamwĩrĩte wega nĩ imba itũ haha na mũkawa wa mũnene mũno. Mũndũ wa Ngai nĩaregeire nĩaregire kũinũka. You know, tondũ ndungata ya Ngai Reverend Mũrĩithi nĩwe wanguire rĩ. Niĩ ndathire ngĩcũngaga hakuhĩ ahĩtũkie haitũ. Tondũ nĩ gũtukire biũ. Wakinyire Tondũ nĩ ũkire inyanya na nuthu. Niĩ ndakinyire 7:40. We! Kũndũ gũkũ kwĩ ndiũĩ nĩkĩ kwĩna kaũndũ kau ka rĩrĩ. Ũrenda gũikara gũkũ ũguo ndũrĩ na ihenya. Ona twauma haha tũkũingĩra o mũkawa tũhorere ũguo. Na gũkũ nja tiga ũguo twĩna cia mahũthĩro. Twĩna cia mahũthĩro by the way. Koguo mũndũ ũngĩkorwo area rĩ. Akuje. Ĩĩ nĩ wega. Mũndũ area cia Gĩtengera ũguo, haha Isinya ũguo, haha ũguo ũguo Kisanju. No wĩhetũkĩrithie. Ĩĩ no ũke ũtũgeithie tu ũkorwo nĩkĩ tũreka hau ũguo. Karo narĩ korwo nĩ rĩrĩa ainũkaga. Ndũĩ ainũkaga Thursday kĩ kana Wednesday hwaĩ-inĩ. Narĩ korwo nĩ taguo nĩ agera haha. Nĩ no korwo nĩ acereirwo nĩ kũinũka nĩ ũkũmũria. Ũmenye oimĩte Kajiado ageragwo haha. Yes. Na Karo gũkũ nĩ ũraingĩra. Tusibishabishane. By fire by force. Gũkũ nĩ ũraingĩra tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩrarora majirani marĩa makĩte. By the way ti andũ ahũtu. Ta rĩu mũndũ ũrĩa akĩte nyũmba igĩrĩ. Ĩrĩa ĩngĩ ona ndũngĩrĩta nĩ riko tondũ ndũngĩaka riko ũguo kũringana na twakagĩrwo riko rĩa gĩcagi. Ĩĩ. Andũ a Ngai. Nyuma ngũnengere mũrigo ũyũ. Oh. Ĩĩ. Indo ici rĩ nĩ cia gĩikaro gĩkĩ. Nona indo ici nĩ cia gĩikaro gĩkĩ. Ici mũrona haha. Ici nĩ taito. Nĩ cia haha ũguo thutha ũke ũriganie na majirani aya na they are all under Maryland. Koguo no Ciothe cirĩ under transfer. Maryland by the way. No transfer ũgwĩkĩrwo Yes. nĩgetha wĩgwatĩre title deed yaku. Rĩu rĩ Thank you. ta mere kũndũ gũkũ Mbura tiro mambia cigana? Tareke ndĩmuonie wega nĩgetha rĩrĩ. Rĩu matirĩ angĩ matirĩ mona taitũ. Rĩu angĩ matirĩ mona taitũ ũguo. Nĩmona kĩrauni gĩkĩ gĩtune? Hii ndio msema kweli hii. Ĩĩ, tondũ mũti gĩkĩ nĩkĩo kĩra msema ukweli gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo msema ukweli gĩkĩ. Ĩĩ, na cihana ũguo. Rĩu rĩ, karibuni sana gũkũ thĩinĩ wa Mansion Arcade. Na tũgire rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya. Na ũngĩona kũndũ gwĩtwo Mansion Arcade, nĩ thutha wa kũrora tũkona itũra rĩrĩa rĩikarĩte. Na ũngĩenda kũmenya future ya itũra rĩ, wambe ũrore andũ a mbere arĩa maingĩrire maingĩrire na hinya ũhana atĩa. Tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũtwaragia rĩera-inĩ. Ũngĩthiĩ handũ wone mũndũ wa mbere kũingĩra hau aka kanyũmba ka mabati, mũcarĩkĩre aingĩ anyu moka marũmĩrĩire kaũndũ kau ũguo. No ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũrĩa wambĩrĩria aka flat roof, ona inyuĩ angĩ mũkaga mũrũmĩrĩire kaũndũ kau ũguo. Ũũ nĩ njĩra nĩwona akĩte gwake na akaiga na mahiga na akahanda mĩtĩ. Na koguo itũra rĩrĩ ũngĩrora ma neighbors marĩa megũkũ mathiũrũrũkĩirie gũkũ guothe rĩ, ũngĩrora mbica ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ marakwĩra atĩ wega thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kana ĩtatũ ĩroka rĩ, itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩacenjia na njĩra nene mũno. Na nĩ njũĩ rĩrĩ ti itũra igeni mũno na ithuĩ, no rĩrĩa warĩonete rĩa mũico rĩtiahanaga ũguo. Thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩroka barũthi, no ngwĩre ũndũ ũmwe, haha mburoti nĩ ũgoka ũmĩthe ya mirioni 5, 7, 6, ũkerwo gũtirĩ cirakinya mirioni 8. No ithuĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtirĩ tũrakinya kũu. Tũrendia kwendia na mbei ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno, andũ meyoere, meigĩre, but this is a sure bet, the right investment. Tũramendia na thogora wa 2 million 600,000 only. 2,600,000. Only. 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 Na mburoti nĩ ya size ya 50 50 by by 100. 100. Na nĩ njirigĩre, bacon igekĩrwo, na ĩrigainie na andũ makĩte nyũmba cia riri. Na rĩrĩ, wona haha tũrĩ, actually tũrĩ haha barabara-inĩ, na producer nĩ ekũmonetie rũthingo rũrũ. Nĩ ũkũmonetie rũthingo rũrũ? Hebu onyesha hiyo ukuta. Onyesha ukuta waione. Ndio hiyo. Nĩgetha rĩrĩ, ũcio nĩ neighbor witũ. Yes. Ũcio nĩwe immediate. Immediate neighbor. Haha gate-inĩ ũkĩingĩra. Ĩĩ, na nĩwona, na nĩwona ikĩngĩ cia kĩrĩa. Actually rĩ, ona ndĩreciria marorete kamera ĩyo wega rĩ, he mwena ĩramonia rũthingo rwa mahiga mwena ũmwe, na rwa Maryland mwena ũyũ ũngĩ. Yes, koguo rĩ, acio nĩo tũreta neighbors aitũ. Koguo ũyũ nĩwe ũkamwamũkĩra. Of course. Of course. Ũyũ nĩwe Na rĩu ũkamwamũkĩra. hauma mũndũ haha nĩainũkia, nĩwona nĩainũkia mbũri ciothe? Ainũkia ngoima. Nĩainũkia ngoima ciothe. Koguo rĩ, mburoti tũramĩendia 2.6 million. Na tũraugire we wona wenda, ũkahũra thimũ, ũgatwĩra ũkwenda kũrĩha. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ mburoti icio ciambirie kũgũrwo tũrĩ o gũkũ mũgũnda. O mũthenya ũcio wa kũhingũra, tũteherete harĩa tũikarĩte, ciambirie gwĩtĩrio hau. Actually barũthi rĩ, mburoti ici rĩ, ngwĩre tigate cigana. Na mburoti ici ciothe irarĩ 12. Ĩĩ, cirarĩ 12 12. floors. No ndagĩka ĩno tũraria ũguo rĩ, tigate mburoti 1, 2, 3, 4, 5, 6, tigate mburoti 3. So within 1 week nuthu nĩ ĩroimagarire. Mburoti 3 nĩ cithiĩte. Na ũndũ ũrĩa ũrangenirie, ndika nĩ andũ erĩ moete igĩrĩ igĩrĩ. Andũ erĩ moete igĩrĩ igĩrĩ. Na niĩ no ndĩmũ encourage mũno. Ũngĩhota kuoya igĩrĩ, the better. Tondũ ĩyo nĩ quarter. Sasa quarter nĩ Ĩni. Na quarter nĩ ka ndũrĩ nĩ ũtangĩka nayo. Reke ndĩmekĩrĩre namba cia thimũ haha. 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Ũtũ inbox thaa ici nĩgetha wĩgwatĩre mabu. Na mabu wetia tũragũikĩria thaa ici thaa ici. Hapo hapo. Ũkegwatĩra, ũgacagũra na ithuĩ tũgakũricabĩra immediately. Number 2. Number 2. Wona warĩkia gũcagũra, tũkangiria atĩrĩrĩ, deposit nĩ mbeca cigana na ũkũrĩha kwa ihinda rĩigana atĩa. Ndeto icio ciothe tũtiraciheana rĩera-inĩ tondũ kĩrĩa tũramwenderia, ũritũ ũrĩa wĩna kĩrĩa tũramwenderia, tũtingĩenda kũhingĩrĩria onao. Koguo ĩkorwo wĩ interested, tũkore inbox. Ũngĩkorwo wĩ interested. Kanuthu karauga atĩ ona niĩ oba oba tũtakĩrĩ oba tũheanĩte gũkũ. Gũtirĩ oba tũheanĩte. Ah, gũkũ gũtirĩ na oba. Gũkũ Karuca gũtirĩ na oba gũkũ. Eh, Sajoni uga atĩ one thing I'm sure is for a customer to send such a gift you must have been a blessing to her. It's an evidence of the good thing you are doing. Good work. Hallelujah. Ĩĩ. Na nĩ ma nĩgetha mũndũ akũ appreciate rĩ, nĩ akoragwo arorete na agathoma. Tondũ ndona Regina ndarĩ nĩ atũrorete. Andũ ndũgũ na makinya. Ithuĩ tũramũrathima. Andũ ndũgũ na makinya. Ĩya. Ka ona karwa kĩrĩa aratũrathima. Oi, ona Lilian wa ũkĩ aratũrathima. Na arĩ kĩbũ kĩmwe kĩa ũkĩ. Tabitha Ndung'u nĩ akũgeithia mũno. Arauga mũrĩega my friends, I love you. Thank you. Kiumia gĩkĩ nĩtũrehũga rĩtwa rĩu mũno. I love you. Eh. We are very careful. Na tũrakuona na 18 Tabitha ũrĩa ũroka tondũ ĩno nĩ wiki ya mũnyamaranio. Kwanja rĩrĩ eterera tũhingũre bahasha nĩgetha uge I love you. Ah, ah. Ĩĩ. Ah, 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 ah. Ĩno ĩno nĩ wiki ya mũnyamaranio na tũtingĩtĩkĩra ũguo gaca kũu ũgerete. Tũtingĩtĩkĩra njĩra ĩyo ũgerete. Hapana. Rĩu andũ a Ngai rekei tũmwĩre eh, twanendia matũra twanendia matũra no Mansion Arcade nĩgetha nginya tũrĩhe rĩtwa rĩu rĩa Mansion Arcade tulifanya hesabu tondũ rĩmwe na rĩmwe he kĩndũ wonaga ũkona ona akorwo no niĩ ndĩrorio njoke njake handũ ta haha I would build nĩkĩ tondũ ndarũthĩrĩria bara harĩa ĩrĩ ya rami za walking distance ndarũthĩrĩria Mũkawa ũrĩa wĩ haha mbere nĩ mũkawa wa riri eh, na na mbici cia hau nĩ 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 nĩ- ci- hĩ, ci- cirageria mũno Mũno. twarĩa ngũkũ ĩna cama mũno haya tume hau ũkore majirani marĩa me area ĩno ũkore university iria ciĩ area ĩno I don't know nĩkĩ tũngiuga tondũ rĩrĩ eh, ĩ- ĩ mũndũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ university theri Wauma East Africa KAG ũgathiĩ Islamic ũgathiĩ uma ĩna haha mbere mũthĩ nĩ uma ĩna haha mbere wahĩtũka ici inya ta university inya cia harĩa tũrĩ not forgetting Tangaza University proposed Tangaza University Tangaza Islamic University nĩ harĩ proposed Tangaza University hau mbere ĩĩ na ndũkariganĩrwo nĩ ĩrĩa harĩa Acacia International Leadership University koguo na njĩra nguhĩ andũ a Ngai eh, akorwo he kũndũ kũrakũra nĩ Gĩtengera he handũ nguonire billboard tũkĩingĩra Gĩtengera ya itũra rĩna haha rĩakĩtwo apartments thaka Mũno mũno mũno. Ĩĩ, nyamũ ũrandimaya nginya wĩ barabara Na ndiũĩ nĩkĩ investors acio investors acio a real estate mũthemba ũcio rĩ aingĩ ao nĩ mathamĩire mwena ũyũ wa Kitengela na Kisaju magoka makagũra ta 100 acres magoka magaka manyũmba ma kwendia manene na maingĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi andũ monete mwena ũyũ. Na ũmenye ndũkae kũriganĩrwo tũtanakinya he acio maretwo anga atĩa nĩ tũkorire angĩ harĩa tũrugire bampu arĩa ũkũanaraizaga na anga nĩo maragucĩrĩirie arĩa wacoka tũikũrũkĩte wanyonio kũu mwena wa right kũndũ kũngĩ kũraihu mũno kũrĩa thĩinĩ. Na baadaye na ndaririkana ngĩũka rĩ he mũthuri tuma nake anjĩra atĩrĩrĩ akũnjũria ndamwĩra ndathiĩ na gũkũ mwena wa Kajiado anjĩra atĩrĩrĩ ndũthiĩ ũnjethere mũndũ wĩna ĩka ta 100 ũnginyĩrĩre ũũ na ndĩna customer ndamwĩra atĩ ĩka 100 ndamwĩra itingĩaga rĩu nĩ ndaririkana ndauga ũguo tondũ no ũkorwo he mũndũ wĩ haha na nĩ mũndũ wĩna ĩka 100 na haha. Yes. He mũrata witũ wetagwo Queen Esther. Nĩ ugaga nĩ mũgũnda mũnene mũno na gũkũ. No ũririkana. Cio ngari ũkũrũ ni. Wamwĩta ũ? Queen Esther. Ke ngari ke ngari ndaumia mbuĩ. Itaumĩtie mbuĩ reke njiganwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ ngaciria ndakwa. Korwo no mwĩũreranĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Korwo no amũra twĩre nĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ Queen Esther athire kũ? Niĩ ndiũĩ. Kana hihi anyitirwo nĩ Trump? Aca, mũndũ mũnene kũu. No no ũkore kũu na magendo. Aca, athiĩte rigarĩ. Thimũ ciake itingagĩra, ndaharagia. Aca, Queen Esther nĩ egũka. Okay. Ndĩmĩrĩga o hĩndĩ ya mathiko. Ĩĩ nĩ twĩrĩgaine. Ĩĩ. Na ngetũ tuonanire. Nĩ gatũrania nake thutha ũcio uma na kũu. Oh. Rĩu rĩ andũ a Ngai rĩ tũraria ũhoro wa 2.6 million mũgũnda wa 50 by 100 cirarĩ mburoti 12 last week on Monday tũkĩrugũria. We are proud to say that tũtigĩtie mburoti ithathatũ peke yake, six only. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ andũ acio maragũrire nĩ andũ na, na ũmwe arathekirie tondũ nĩ andũ arĩa moigaga barũthi niĩ nĩwona ndĩragũra mari pwani ndikũigua na ũhoro wa mburoti rĩngĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũthemba wa wa mwĩũka nuthu. Ũkera mũndũ atĩrĩrĩ. Mũthemba ũcio wothe. Ũkera mũndũ atĩrĩrĩ, aya rĩu rĩ niĩ na ndirĩ na sawa, niĩ na ndirĩ na thĩna. Nĩ sawa nĩuge ndũkagũra. Haya, ũgaikĩria mũndũ mbica. Akarora Agwĩra akanjĩra agwĩra atĩrĩ, kũu nĩ kũ? Kũu nĩ kũ? "Ai, ona nona Karo. Karo oigire ndarenda kũigua ũhoro wa mburoti rĩngĩ. Anga kĩ? Na ũrĩa ndĩramuona. Mũndũ ũgũkorwo aigĩte gũkũ Mansion Arcade Ĩĩ. nĩ egũtũra atũririkanaga. Yes. Rĩu rĩ, Gũtũra atũririkanaga. eh, Ũtangĩenda itũra rĩna neighbors. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra handũ atĩ arabu rĩ, yani haikarĩte kaũndũ keho ke imagine ũkiumĩra haha na ngari. Nĩ ka estate fulani yani ona nĩ kambĩtie gwĩthondeka wega yani atĩrĩrĩ nĩ kambĩtie kwĩiga. Nĩ kambĩtie kwĩiga kaũndũ No niĩ andũ keho. aya makĩnyendeirie guoya tondũ niĩ ndiũĩ makire rĩ. Tondũ rĩrĩa nderĩgĩte gũkũ niĩ ndiamonete. Nginya kũrĩa kĩanda. Ĩ. Nginya gũkũ. O nake ndatigĩte anga hĩndĩ areciria gwaka. Arabu. Ona kũrĩa gũkũ tagĩtite gwĩ gwake Ĩĩ ona gũkũ ndiĩtĩte gwĩ gwake. Ĩ. At least mũkawa nĩ ndakĩũtigĩte na ndona nĩ ũtheremete ĩ. Thaa ici nĩ mũnene ĩ. No haha arabu rĩ design ĩno ya kũhanda mĩtĩ mararuta kũ thĩinĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ. Tondũ ũngĩrora ona ũrĩa kwage kũhana ngirini. Aya nĩ andũ a guka. Na andũ a guka rĩ. Producer, ebu zoom, zoom pale. Zoom huko. Naigua barũthi? Mekaga ũguo andũ a guka rĩ. Andũ a guka nĩo mokaga magacenjia itũra. Tondũ aikari rĩ, monaga ũndũ ũndũ wa kawaida. No oki nĩ mokaga magacenjia itũra. Na arĩa macenjagia itũra mũno rĩ, kwanja andũ a kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ andũ mendete mĩtĩ mũno. Nĩguo. Ndũngĩkora mũgĩkũyũ wĩ handũ hatarĩ mĩtĩ. Aya, sure. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ũkoragwo ona gĩcagi kũrĩa gwitũ rĩ, Ĩĩ. mũgũnda ona ti mũnene rĩ, bado ũhandĩtwo mĩtĩ kila mahali. Rĩu ndagĩkwĩra tuma na Frida na Frida bado egũthiaga kũhanda mĩtĩ ploti-inĩ yake acokete kũrĩa kĩrĩa, kũrĩa Italy. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ kuona. Tarora. Ah. Ya, ta reke nyone kana yakwa nĩ ũguo nĩgetha rĩrĩ. Tarora. Ndikena karo nĩ ũrerora ta ya mũndũ ũrĩa witũ wana kũrĩa kĩrĩa Australia. Ta mũikĩrie gabica kau. Na ũngĩbatara mbica icio ciothe twĩ nacio. Look at that. Na by the way rĩ, mũndũ ũngĩenda nginya mbica rĩ, Ĩĩ. twĩ nacio ciothe, Ĩĩ. no tũmũikĩrie, ona tona quality ĩyo, ona quality ĩyo. Tekĩra landscape tuone. Eh? Tekĩra landscape yaku tuone. Ĩĩ. Tuone quality. Ithe ndona quality ĩyo. Nya. Tola. Ona. Eh, thiĩ ũgũre thimũ mũndũ wa Ngai. Thiĩ ũgũre thimũ. Mũndũ wakwa nĩ thimũ nĩ akũhĩtĩirie mũno. Thiĩ ũgũre thimũ. Ũ. Mũndũ wakwa nĩ thimũ nĩ akũhĩtĩirie mũno. Tondũ mbeca icio angĩamenyire wamũgũra wamĩgũra nĩkĩ ndangĩakũhĩngĩcire tondũ ona ndwarĩ ũmĩgũre. Ĩno ndagwĩtara macungu. Andũ a Ngai. Ĩno ndathire American Embassy na manjigue mũno. Makĩnyima visa. Na ndarĩ ndaheo rĩ, ndĩhe tigiti wa ndege na kĩ. Rĩu nĩmĩonaga ngaririkana ndagũrire tigiti warĩ wa ndege wa gũthiĩ America. Na ndathikĩte ndaigua mũciĩ ndathikĩrwo visa na ndathiĩ America. Ndainũkire na thimũ. Rĩu ndĩmĩririkanaga. Anyway, rĩu rĩ koguo mũciĩ ũhana ũguo. Yes. Na hena ĩngĩ itangĩhota gũkũ capture nĩ ũndũ wa rũgiri rũrũ. Ona ĩyo tũtingĩhota kũmĩ capture mwene rũgiri rũrũ tondũ twĩ thĩ wa rũgiri. But the most important thing, na harĩ korwo tu watũma mũrũguo kana mwarĩguo oke akwĩre nĩ hahaha. Na mbere aigĩte ambe arĩe ngũkũ harĩa hũne. Ĩĩ. Tondũ mũndũ mũndũ mũru ndahotaga gũthumbũra mũndũ. Hii. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Penish Njoroge, hi all, tumesalimika sana. Asante sana. Reke ngwĩre. Toya namba ya thimũ ũke inbox ĩ. Ngũikĩrie mabu ũnjĩre ngũcagũrĩre ĩ. Wĩgĩre gaburoti thĩinĩ wa itũra rĩa riri ĩ. Na tondũ ũndũ ndũĩ waya gwaka Gĩtengera. Ĩĩ. Nĩ ngwĩra nĩ nyendete Gĩtengera mũno. Ũndũ ndũĩ Reke rĩu ngũkũhe ngĩkũhe gathiri. Gĩtengera rĩ, Niĩ na Gĩtengera ti hĩndĩ twambia thabarĩ, tondũ nĩ ũĩ nĩ hiũkangĩte nginya na gũkũ Isinya. Na miumagaria-inĩ yakwa ya Gĩtengera rĩ, nĩ wamenya nĩ ndĩrendia kĩndũ kĩretwo tiles na terrazzo. Ĩĩ, ica ikuhĩ wahota kũigua nĩ ndarekia showroom ya tiles Area ĩno. Ĩĩ, na terrazzo gũkũ Gĩtengera. Na andũ arĩa ndĩratageti rĩu nĩ aya maragũra gũkũ. Ĩĩ, koguo mũgĩũka handũ ha gũka bypass, ũrĩũkaga o haha Gĩtengera. Ĩĩ. Thĩinĩ wa branch njerũ ya Express Terrazzo. Yes. Handũ ha gũka bypass, ũrĩũkaga Gĩtengera. Kwa hivyo mipango ni kabambe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũraka na gũkũ Gĩtengera, Isinya, gũthiĩ ũguo Kiserian, mĩena yothe, tuko hapa juu yenu. Nginya Kajiado tuko hapa juu yenu. Rĩu ũmenye mũrĩgũraga indo gwa Express Terrazzo, mũgatũma your brother athiĩ akũĩre. Ti ũmũne mbeca akagũra. Ũrĩmũtũmaga athiĩ na rĩthiti. Nĩ twagũikĩria account, ũgatũma mbeca, twagũikĩria rĩthiti. Ũgatũmĩra your brother ũkamũtũmĩra. rĩthiti na WhatsApp. Agoka akonania kana ĩyo indo. Hatirĩ handũ angĩkũhĩngĩca. Ũhoro wa mbeca. Ndangĩkũhĩngĩca. Nawe ũgakĩhonokia mbeca mwaka ũgakorwo wĩna ithuĩ. Mũno. Koguo nĩ wega ũkĩmenye atĩ ũguo nĩguo gũikaire, na koguo we ũragũra haha, you are sorted. No rĩu rĩ, ndũngĩtuĩka sorted ũtetĩtie mabu na ũkoria mĩrĩhĩre ĩrathiĩ atĩa. Na nĩ wega by the way ũtũrie kĩrĩa kĩratũma ũigue tũtirenda kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre na ũhoro wĩgiĩ deposit, nĩ tondũ tũtingĩenda mũndũ atuĩke atĩ nĩ ekwaga kĩndũ haha. Koguo tũrenda we ũke inbox, twaranĩrie, tũiguithanie, we wambie thabarĩ. Mburoti 6 nĩ thiu, kwaya gũkorwo hihi icio ingĩ 6 cigũthiĩ o wĩroreire. He mũtumia gũkũ ũroire mburoti igĩrĩ wĩtagwo Magi. Yes. Magi. Na Magi nĩ mũtumia wĩna cioneki imwe, kĩoneki kĩmwe kĩnene mũno. Nĩ ũnyũthikagĩrĩria mũndũ. Na ũkona mwĩkĩre wake wa maũndũ. Magi ena kĩoneki kĩmwe kĩnene mũno. Tondũ mũndũ ũkũingĩra handũ ta haha akauga arenda igĩrĩ na ikorwo inyitanĩte. Kĩoneki kĩa mũndũ ũcio kĩ haraihu mũno. He kĩndũ kĩ hakiri-inĩ ciake. Niĩ na tarĩu angĩkorwo nĩegũka gwakwa gũkũ ingĩmwĩra he wĩra wa foreman. Na ndakanandĩhe. Wĩra wa foreman ndũkarĩhwo? Ndikarĩhwo. Ngoka kũrora rĩrĩ, kana wĩra wake nĩ ũrarutwo ũrĩa wagĩrĩire. O gwetha tu ateithĩke. Mũndũ kũgũra mburoti igĩrĩ, that is 5.2. Ona ũngĩmũrĩhia wĩra wa foreman ũngĩmũrĩhia kĩ? Katarĩ goka ũkarora material quality yacio, mabundi maruta wĩra ũrĩkũ, na ũkamũrora kana nyũmba yake nĩ ĩrakwo wega. Yes. Mburoti ici ciĩna title deed, nĩcio icio watuona nacio haha, na title ciothe i tayari, na o mburoti ĩna title yayo na ĩ tayari. Koguo ngiuga ũkũrĩha cash, tũrakũnengera hau hau, tũgagwĩkĩra transfer within 2-3 weeks, ũgakorwo wĩgwatĩire title deed yaku. Faster, faster. Nĩ twanyitana, mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre to nginya ũtinde ũkĩiriga, koguo we no wambĩrĩrie process yaku ya gwaka, by the time wakĩte perimeter wall rĩ, rĩu we ũngĩkorwo wĩ sawa. By the time wakĩte perimeter wall, we ũngĩkorwo wĩ sawa. Ĩĩ. Namba cia thimũ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Gaka nĩ ga project karĩa rĩrĩ Kanini kega. Kanini kega. Na ka project karĩa ũiguaga ũbatiĩ gũgakua na ũritũ mũno. Ũbatiĩ gũgakua na ũritũ nĩ ũndũ nginya wa harĩa karĩ. Ĩĩ, ũmenye rĩu kwanja wĩ ga project-inĩ gaka rĩ, ndũngĩigua mũhũyũko mũnene wa ngari, no nĩ ũraciigua from a distance. Waigua from a distance nĩ ũraigua kamũhũyũko ũkamenya nĩ ngari. Na koguo ũkĩingĩra gwaku rĩ, ndũrathiĩ handũ haraya kũingĩra gwaku mũciĩ. Arabu nĩ kwanja mũndũ angĩingĩra gwake mũciĩ, enda rĩu handũ ta haha, ka distance ta gaka ga kuma bara. Ĩĩ kĩndũ 300 meters kuma bara. Goka kahora ũkaingĩra mũciĩ gwaku. Na nĩ imba naigua nginya na kĩgui na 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 ĩyo ti ngui, kĩu nĩ Kĩu nĩ kĩgui. kĩgui. Ĩĩ. Kĩ German Shepherd kĩu. Ĩni, kĩu nĩ kĩ German Shepherd, gĩtagwo kĩ GS. Kĩu gĩtirĩ itherũ. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku kega kahoreru ka retirement, Ndĩreciria haha nĩ hega ha gwĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũ surprise mũrũguo, tondũ ũrĩa ũrarora nĩ ũrona ũyũ ndagaka, ĩĩ ndũmũgũrĩre haha ũmwĩre nĩ wamũgũrĩra ambĩrĩrie gathabarĩ ga gwaka, ĩni ũcoke ũmũhe mũkana ũmwĩre haha ndegũka gwaka nyũmba oro ũguo, tondũ no arakarie njirani mathame. Hĩ wamũgũra mũgũnda mũhe nginya cia gwaka. Ĩhĩ wambe ũmũikĩrie purani. Ĩĩ nĩgetha ahote kwĩrutanĩria. Na by the way kũndũ gũkũ rĩ ona mũndũ akĩgũra rĩ Yes. nĩ ekũbatara agĩe na meciria ma ũndũ ũyũ to nginya wake kĩrĩa ũrenda harĩ ũndũ ũngĩ ũka gwaka tũkwĩre "Mm, no tũgũcokerie mbeca ciaku Yeah. handũ ha gũka gũthũkia itũra rĩ Ĩĩ. eh, reke tũheane gĩtĩo Tondũ na jirani no moke gũtũria kaĩ mũratũreheire andũ mũthemba. Ĩ karĩ kĩ mũratwĩkire. Karĩ kĩ mũratwĩkire. Mũrete irio rĩrĩa twaka mũtũrehere andũ ta aya. Ĩ. Rĩu tũtingĩenda ũguo koguo tũkwenda ona mũndũ ũgũka gwaka kũndũ gũkũ rĩ arore mũno kĩrĩa aroka gwaka nĩkĩ. Yes. Kĩndũ kĩna kĩngĩrehe ngumo na ũgoci. Ĩĩ. Ningĩ ona ũngĩũka site wone tu nĩ harĩ, wone andũ arĩa me itũra rĩrĩ rĩ, ngwĩciria onawe ũkuma gũkũ wĩna meciria mangĩ. Ĩĩ. Ũkuma wambĩtie gwĩka mathabu ma kĩrĩa ũgũka gwaka gũkũ. Koguo no wega njuge ũraka maisonette, bungalow na flat roof. Na by the way rĩ, for your information, wakinyia mirioni ĩmwe kũrĩha rĩ, nĩ tũragwĩtĩkĩria gũka wambie gũita material na ũgĩakaga. Yes. Okay. Ĩĩ. Wakinya mirioni ĩmwe. Wakinya mirioni ĩmwe. Ĩĩ. We nĩ tũragwĩtĩkĩria wambie gwaka ũtakũrio kĩũria nĩ mũndũ ona ũ. Ĩĩ. Na gaka nĩko ga project karĩa mũndũ ambagia ũgagatirithia kahora ũkarĩkia ũkĩmenyaga atĩ ũkĩrĩkia ũguo nĩ wagĩa na handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara. Yes. Gaka ti ga speculation andũ aitũ hapana. Ah, hapana hizi. No. Hapana. Ah. ah. Ĩhĩ, gaka ti ga speculation. Gaka ũka wake mũciĩ. Ĩni, wambĩrĩrie immediately. Yeah. Na tondũ taito ĩho rĩ, ona ũngĩkarĩha cash rĩ, ona ta rĩu kũrĩ tondũ nĩ mĩnjũĩ mĩrĩhĩre ĩkĩrĩ process ĩyo no ũkĩrĩhe mirioni icio igĩrĩ na ngiri matandatũ na mweri ũmwe rĩ. Reke ngwĩre barũthi, no no ngenda mũndũ angĩenda gũcirĩha ciothe cash, ũrabatara warie nani ngagũtũmĩra sale agreement, ũgathiĩ nayo bengi, nĩgetha ũgekĩra mbia ciothe. Oh yes. Yes. Ũgekĩra akaunti-inĩ. Tũgekĩra Hiyo transfer maneno inakuwa imeisha. ya title on the spot. Ĩĩ. Good. Na taito nĩ wagĩciona na barabara ĩno ya mita cigana? Ĩno barabara nĩ ya mita kenda. 9 meters. Icio nĩ feet 30. Wow. Yes. Barabara ĩrahĩtũka ngari igĩrĩ wega. Na igatiga space ya nduthi Ĩĩ. kana ya mũndũ wa mũgoteni akuĩte gĩtĩ. Andika nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩraningire ira. Ai ai ai. Andũ a Ngai, na harĩ korwo mwamenya nĩ kũ gũkũ tũrĩ, na harĩ korwo mwataũkwo nĩ kũ gũkũ tũrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũcetwo, nĩ tũroraga ĩĩ na nĩ wega ũmenye itũra rĩrĩ rĩtiagĩtie andũ e kadhaa ona ateti makĩigĩire tũindo Ĩĩ. tondũ nĩ ngĩhungurangĩte gũkũ iria kũrĩ gĩtengera ti ndambie kũmĩkĩra research ona ngĩciri kũiga showroom rĩ no mathabu wĩkaga ũkona kũndũ gũkũ ũrĩa kũrakũra ũkona kwĩna need Gĩtengera nĩwe ĩranjĩta ti ndĩramĩbatara nĩwe ĩrabatara nĩwe ĩranjĩta Nĩma. nĩ demand ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ na koguo ndingĩenda kũ make mistake ya gũtuĩka atĩ nĩ nĩ ngũkĩĩhitha mũno at least nĩgetha hote gũteithia andũ arĩa maraceto gũkũ na andũ arĩa manoka Gĩtengera ngwĩciria mena ũira mũiganu and especially arĩa mokĩte recently nĩ moĩ nĩ kĩ ndĩraria ũhoro wakĩo tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno a diaspora mokĩte Gĩtengera na ũngĩkauma Gĩtengera taũni ũkinye haha Kisanju you can tell the growth ĩrĩa ĩ handũ hau so before ona ũkinyĩte gũkũ kwa Fred's Ranch na kũrĩa kũngĩ ngwĩciria nĩ ũrahota kũ understand nĩ kĩ ndĩraria ũhoro wakĩo angĩkorwo nĩ ũhotete kũhungura na, na, na actually gũkũ nĩ kũndũ ũroka ũkĩroragĩra bara ti kũrĩa atĩ ũthiaga ũkirĩte ndũrĩ kĩndũ ũngĩrorera aca Nĩ kũndũ ũroka ũkĩonagio nĩ betũrũ, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ weci kũrũgamia betũrũ, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũraka kĩna, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũraka cukuru, ũcio nĩ mũndũ ũraka international school, tondũ nĩ kũndũ gũthiũrũrũkĩirio nĩ developments nyingĩ mũno makĩria. Eh, na ndĩciragia hihi Gĩtengere ĩkũraga ũguo tondũ ĩ part ya Nairobi Metropolitan. Yes. Ĩĩ, ngwĩciria nĩkĩo ona Gĩtengere gĩkũra na ihenya ũguo. Eh, kĩndũ gĩothe kĩ within Nairobi Metropolitan, thirikari nĩ ĩkoragwo na interest nene mũno nakĩo na nĩ gũkũraga na ihenya. Koguo we ũkwenda gaburoti haha, tokorwo nĩ 50 by 100 in size, kena title, nĩ kairigĩre, bacon igekĩrwo, maĩ mekuo ma tap, thitima ciĩkuo, barabara ĩ haha, hena mũkawa mũnene mũno makĩria wĩ haha. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩenda mũndũ witũ? Nduge namba cia thimũ 0798 008 008 kana 0720 203 721. Gaka gegũthira o tũkĩaragia haha tarĩ o itherũ. Ũngĩkorwo nĩ wĩbangĩte wega, igĩrĩra twĩrĩ ũngĩhota. Ũngĩkĩremwo rĩ, nduoya no okorwo nĩ kamwe wa maitũ wake mũciĩ. Ĩni, wĩna ũndũ ũngĩ? Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga tiga o kũmwĩra andũ a Ngai twamũtiga moko-inĩ ma Kristo aikare hamwe na inyuĩ na aikaranagie na inyuĩ matukũ me mothe mahinda-inĩ me mothe. Good, thank you so much. We ũkwenda mabu, namba ciĩ hau, tũkore inbox, ĩtia mbica, ĩtia video, kĩrĩa gĩothe ũkwenda, ĩtia title, kila kitu. Ĩ by the way wagũra mburoti rĩ, Ĩĩ, no uge ũrenda kwamba gwĩka search. Yes. Twakũne Ĩĩ. gwĩka search. God bless you so much. Bye bye.